Makiria ma miaka 10 kuma riria gatiba njeru yanjiriirie kurutithio wira guku bururi-ini na ni gukoretwo gukiyumiria maundu matiganite maria mathiururukiirie icunji citiganite cia watho, na hihi rimwe na rimwe maundu mangi makihithurania ithenya ria kiwatho thiini wa gatiba ino. Na umwe wa maundu maria ica ikuhi meyumiritie ni riciria ria amwe a magavana aria mararikia gutungata itena ria miaka 10 kuringana na gicunji kia 140 gia gatiba ya bururi kurugama giturua kia useneta, na riu gugikorwo na nganja ati magikaheo kanya kau mihango ya guthurima uhuthiri wa kigina gia kaunti iria mararugamireire waya gukorwo utari na waragania. Gutiri governor ubataire guthurwo seneta githurano kiria kirafuata auma gitini kia governor, na gitumine giki seneta ni wothia guthuthuria maundu kana mathafu ma governor uria uraikarire gitiini, na hiko ciothe mathafu mekagwo ma miaka iyo irahitukite. Ndigwiciria no hakorwo na thina munene tondu senators aria makoretwo senate ni moi wira wa senate ni uriku. Hatire watho giritie seneta gutuika governor kana governor gutuika senator. Hari governor 47 aria mari wabici-ini ihinda-ini riri 21 ni marikitie itena ria miaka 10, na gatagati-ini kao governor matanyihire 5 ni mararugama senators, hamwe na wari ni governor Jackson Madago wa Uasin Gishu, Alex Tolgos wa Elgeyo Marakwet, Samuel Tunai wa Narok, Kivutha Kibwana wa Makueni na Martin wa Bora wa Embu, na angikorwo ni magathurwo iturwa-ini ici Ciuria kinene ni giki. Seneta no ethuthurie mathafu make riria ari governor, ona ngigithuthuria ri ithe twakuhithaniria maundu no either athiire mwenzake angirehwo mbere ya senate ni undu wa hihi ni mahitanirie kana makorwo ni maiguanire wende herera ni wioge atia ni wokarugama nawe wagithi kuria ri ingigakorwo njigirirwo metha-ini ngihurwo jamii ri we ndukana kihure muno. Senate committees comprise of 9 senators na chair. Uria ndirageria kuga ni ati we uri wiki committee-ini ndungi change decision cia andu aria angi. Uteti wa namba cia amemba ciama ukoretwo ukiyumiria na njira nene hindi ya igeria ria kuhagurwo kwa magavana matiganite thiini wa itena riri ria keri ria wathani wa President Uhuru Kenyatta, na thomia maundu ma kiuteti ni maugite ati uyu ni undu ungi ungiyumiria hindi ya guthurima magavana ya matuikite senators, na kwa muhiano Madago, Tunai na Wabora mari mwena wa Kenya Kwanza, na Otolgos na Kibwana mari mwena wa Azimio. Uguo ringi ona no korwo aya mararugama marathi kuria nigetha mage protect haria maramenya to thaici no ikurio payments cireko matiumite u governor. Kwina hoge jiganu cia thirikari cia gukoikira maundu macio, kwina EACC, kwina DCI, kwina Auditor General, maundu macio mothe no makoma kirorwo. Ona gutuika kuri na ndereti ya kana ni gubati gukorwo na watho wa kuheana ihinda rigano na aria magavana mangikara mbere ya marugamite giturwa kingi gia kiuteti, na meciria megie ndereti no ni magayukanu. Ni tugwikira watho wa kuga atiriri wauma governor no wambire guikara itena ria miaka 5 mbere ya urugamite giti gia senator. No ningi thiini wa watho ni kuigwa mundu akiuga there is ni atuka discriminated tondu fatire uko watho Kenya urauga ndufatire uko we discriminated against anything. No ningi ri ndui watho niguo utua to no watho cio ratu atiriri ufatire kurugama miaka maita meri. Ningi rora ndirona ari necessary, ndingiona ari necessary kiria tubataire gwika ni guthura senators mari na uigirereki. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wagojire.